endelea. Sema vuta. Bana bado. Tunakwambia hivi, ukisha weka pressure, ngoja nikwambie stop. Mpaka Yesu arudi. Mwisho. Maafitha a NTSA guthie na mbere na mongororio barabara-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. We know there are other bodies like NCCK, among others. And we are saying, because they cover the evangelicals, the EAK, they should be given time and given the powers to be able to regulate churches. Atongoria a ndini gũtetia mendekithia mawatho wa kũmaramata. Na family kũgirĩka ĩgetha mwĩrĩ wa mwendwa wao worĩire mocarĩ-inĩ Mombasa. Miaraho mega ya tariki 20 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 twina gikeno tugikwamukira mitambo-ini ya Inoro TV mwiroreri mohoro-ini maya ma Inoro miaraho ni maingi tukuhaririirie kuma miena itiganite ya bururi tugaikuria wetikire kunyitanira na ithuĩ kumagia ndagika ĩno nginyagia haria turekirira gaturumo mohoro maitu nie njitagwo Gathoni wa Jehiana. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ makanitha matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari wa kũmanyabara. Kanitha wa Redeemed Gospel Church nĩguo waica ikuhĩ kũruta mũrũgamo wao wĩgiĩ watho ũyũ ũkiuga nĩ ũrabatara kũmũrĩkwo kerĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ugĩte kanitha ũrĩ na wĩyathi wa kwĩnyabara na ũguo thirikari ĩbatiĩ kũreka methugundĩre kamĩtĩ cia kũmamũrĩkaga ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kanitha wa Redeemed Gospel Church ugĩte watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari wa kũmaramata ũrĩ na mathenya maingĩ na ũguo kũria ũmũrĩkwo kerĩ. Muthikabu munene wa kanitha ũyũ John Kitonga augĩte kũrĩ na ikundi nyingĩ cia kũrũmbũiya ũrũgamĩrĩri wa makanitha ta NCCK, Evangelical Alliance of Kenya, NCCB gatagatĩ kaingĩ na ũguo thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra makanitha. We want to say as a Redeemed Gospel Church, number one, that we feel that bill needs to be relooked at more keenly because there are a number of issues that we feel we are uncomfortable with. Number one, we want to request that the umbrella bodies be given more power for self-regulation. For example, we are part of the Evangelical Alliance of Kenya, EAK, and we know there are other bodies like NCCK, among others. And we are saying, because they cover the evangelicals, the EAK, they should be given time and given the powers to be able to regulate churches, especially the evangelical churches, which we are founder members. Arĩtie mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia keheri-inĩ ka igongona rĩa kwamũra makĩria ma ahunjia 100 arĩa matanyĩtwo gũtungatĩra kanitha ũyũ ikĩro-inĩ itiganĩte. Kahinda-inĩ rĩo kau, mwambĩrĩria wa kanitha ũyũ Archbishop Arthur Kitonga orĩtie a Kenya kũhĩmbĩria na kũhunjia thayũ makĩria kahinda gaka ka mambura ma thigũkũ ya Christmas. My prayer is for peace in this nation. In our 47 counties, we have been praying for peace, peace, peace. And we need to stand with the people in leadership and continue to pray for the nation. And when we pray all of us together in unity, we will not see problem here and there. Oho, no orĩtie atĩ ti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ũrũmwe na wĩiguano. Ngiribota Inoro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.
Turio ici ciĩgiĩ kũramata ndini nĩ atĩ atongoria a ndini kuma Molo kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ magĩte na mathomo ma gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ watho ũrĩa wĩrĩga gũtemanio bunge-inĩ wa kũramata nyũmba cia ihoero. Ahunjia ũcio magĩte na gĩikaro na wakiri Dan Mwangi kũrĩa mathomithĩtio ũrĩa watho ũcio ũrauga, makiuga matiakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka watho ũcio. Joel Kimani wa Njuguna arĩ na riboti makĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthoma ciĩgiĩ watho ũcio wa kũramata nyũmba cia ihoero kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ ahunjia kuma makanitha matiganĩte mwena wa Moro, ahunjia acio maugĩte matitaũkĩirwo wega nĩ watho ũcio. Thutha wa kũigua draft ĩrĩa thirikari ĩrathondekete, ona gũtuĩka nĩ ĩreheririo, nĩ tũronire hena bata wa gũthoma na kũringana na ũrĩa twathomithio ũhoro wa biri ĩno, tuone ndĩrĩ na bata ona hanini, tondũ already kanitha nĩ ũkoragwo na regulation ciayo na bodies cia kũmenyerera. Tutigũkĩona gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa kĩratũma thirikari yende kũrehe biri ĩngĩ. Nĩ twarora atĩrĩrĩ, hena ũkora ũrahũthĩrwo nĩ mũndũ fulani ena mũbango wa kũnina kanitha, na nĩ ndĩrĩ ũmwe mũhunjia na mwarĩria wa mwĩrĩ wa Kristo rĩ, ngwenda kuga atĩrĩ na mũgambo mũnene kũrĩ thirikari, ũhoro ũcio tũtikwenda, biri tũtikũmĩenda. Matarĩirie thirikari ĩkoretwo ĩgĩthondeka mawatho mategũkuruhania anyiti itemi, makĩenda gũkuruhanagio mategũtuĩrwo matua o rĩrĩ marĩ na ikundi cia kũmaramata. Gũtirĩ kanitha ũtarĩnjĩstĩtwo under Societies Act, na gũtirĩ kanitha ona ũmwe wĩ bũrũri ũyũ ũtarũmagĩrĩra mawatho macio ũgĩcoka kwandĩkithio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wĩra wa thirikari gwetha kanitha iria citarĩ nyandĩkithie angĩkorwo nĩcio ciratũma mauge ũguo, no ndikuona gĩtũmi kĩngĩ tiga gũkorwo nĩ marenda kanitha ũmainamĩrĩre. Oho no mendekithĩtie kũngĩkorwo na ahunjia magararĩte mawatho ma ndini makoragwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho marĩ andũ kĩũmbe, handũ ha ahunjia othe gũkuithagio mũtharaba marĩ othe. Tũtikũgũra guoya ithuĩ ta ahunjia, kanitha nĩ wa Ngai na tũkũhunjĩria andũ aya Ngai, na tũtihunjagia tondũ thirikari nĩ ĩrenda, tũhunjagia tondũ nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai kũhunjia. President hamwe na abunge ake othe mathiĩ na mbere na biri ĩno, tũkorwo tũrĩ mbere kuga thirikari ĩno ĩinũke na tũtikenda kũmĩigua rĩngĩ. Mũteti na wakiri Dan Mwangi kuma Moro ũrĩa ũthomithĩtie ahunjia aya augĩte aingĩ ao matiroĩ ciĩgiĩ watho ũyũ, akĩenda thirikari gũtabanagia mathomo kũrĩ anyiti itemi othe mbere ya ĩhetũkĩtie mawatho. Realize aingĩ ao matirĩ maramenya ũrĩa watho ugĩte, na he bata mũno thirikari ĩhakikice mũndũ wothe kana mũhunjia wothe Kenya nĩ anyita ũrĩa watho ugĩte, tondũ mũngĩaga kwĩra mũndũ ũrĩa watho ugĩte rĩ, ndĩgũkorwo ĩ haki ũrehe watho ũcio bunge na ndũramwĩra, tondũ katiba article 10 yugĩte watho wothe ũngĩkarehwo bunge rĩ, no nginya andũ arĩa me concerned matwarwo through watho ũcio ũguo. Inoro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tugetigana na icio, rũhonge rwa NTSA nĩ rũtabanĩtie mũngũrũrio kaunti-inĩ itiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Borithi a barabara matabanĩtie birigiceni kaunti-inĩ cia Embu na Kisii, kũrĩa matereba arĩa maunĩte mawatho ma barabara maikĩtio ngono. Mĩhang'o ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ngwatanĩro gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari arĩ hamwe na rũhonge rwa ũcirithania gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri barabara-inĩ, ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Embu matereba arĩa maunĩte mawatho ma barabara mekorete haceke thutha wa rũhonge rwa NTSA kwambĩka kambĩini ya gwethana na arĩa maunĩte watho ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩingĩhĩte ica ikuhĩ. Ũmwe wa mũtambo ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa birigiceni ici nĩ wa Alcoblo, ũrĩa ũteithagĩrĩria borithi kũmenya kana ndereba nĩ mũrĩu. Ona kũhana ũguo, maabitha a borithi makoretwo na ihinda iritũ gũtũmĩra mũtambo ũyũ thutha wa matereba amwe kũremwo nĩ kũũtũmĩra. Wacha kuvuruta na ndani wewe, weka. Fanya hivi, weka. Shikilia, mwisho. Mpaka nikwambie stop. Kwanza ulikuwa umejaribu. Mpaka nikwambie stop. Mwisho, endelea.
Materefari othe manyitetwo maria riu ni maikitio ngono magitanywo kuhingurirwo thitango hamwe na materefa ngari cia ukui wa muingi aria marakiritie athii na aria matarari na insurance. Firigishanio teno ni tafanitio kaunti-ini ya Kisii guku makirumirira nginya aria matarari na mishipi. Funga mishipi. Abiria funga mishipi kila mtu na wakati. Funga mishipi. Athii a matatu iria anyitikanie na mahitia makifatara gwetha ngari ingi cia kumakinyia kuria marathiaga. Juzi tu hapo tumekuwa na crashes kadhaa, tukapoteza watu 10. Kwa hivyo ni vitu tunaona, na hiyo inachangiwa haswa na zile magari zinakwama njiani, zile stalled vehicles. Ruhonge rwa cirithania rugite ni rukwambika magoti ma guthama niguo aria manyitwo na mahitia magaciririo na ihenya. Na tunashirikiana na washikadau wengine kama Kenha katika patrol zao, pia na National Police Service tuko nao hapo, na county governments ambapo tunashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha kwamba tunaangalia kwa ujumla haswa wakati wa usafiri. Kaigirira materefa a matatu manyitekana na mahitia na ngari kugirio guthii na mbere na thabari, athii nio matigagwo makigieka. Sasa ninaenda Nairobi napata nimefungiwa. Sijui shida ni gani. Ni sisi tumekoza, ni driver amekoza, nafaa kufika Nairobi naenda kasi kesho. Tafanya aje? Kuringana na watho, matatu ingia gukinyia athii kuria meguthiaga thutha wa kurihira thabari iyo magirire gucokeria muthii mbeca cia muigana uria ukumukinyia kuria guthiaga. Driver ako na amesema chenye kinaendelea, nasema management iangalie. Sasa sisi management na sisi tunaingilia wapi? Yeye management anafaa kujipanga mapema. Napata sisi huku ndio tumekadiwa. Firigishani shishia farafara iratafanio ni maafitha a borithi manyitanĩri na borithi cia njera, ruhonge rwa NTSA, kiama kia mawakiri LSK, ruhonge rwa magoti na ofici ya thitango cia muingi. Mucirithania munene Martha Koome ni oritie materefa matikahakane no handu hoguo marumirire mutaratara wa watho na guthii igoti-ini. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nao aciari hamwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni mamukirite itua ria thirikari ria kuga ati arutwo no macenjie mwerekera wa mathomo maria mathurite kigeranio-ini gia KJSEA. Kuringana na aciari oro hamwe na ataramu a githomo kaunti-ini ya Kirinyaga, maimirira ma KJSEA ni maronanirie uhoti wa arutwo na kwa uguo magirire kuheo mwerekera wa kuria meguthomera hatari guthutukanio. Boni wa Thuku ni aratariria. Mukira maumirira mega kigeranio-ini gia KJSEA, aciari na arutani maugite ati kanya karia thirikari iheanite ka arutwo gucenjia mathomo maria marenda guthomera ni undu wa kugathiririo. Maugite ati ni mubango wa guteithiriria na njira nene murutwo gukinyaniria kioneki giake kia mathomo maria we areriragĩria. Ndia secondary schools ni mekuoyo na waragania. Tungihoya thirikari itu ya Kenya makiambiria kuoyana moe ciana ciothe thiini wa Kenya itare na ndeto cia gutuika ati gucia private kana gucia public, tondu ciana ici ciothe ikoretwo igithomithio ni arutani qualified othe na makorwo meharĩrĩirie the same syllabus. Koguo tungiuga gukorwo na waragania. Makiuga ati murutwo angikorwo atakinyitie point iria arendaga, CB ni yagĩrĩirwo kumuhe na kanya ga kũgĩa na mathomo maria arendana niguo gĩkĩro gĩake kia mathomo gĩkorwo gĩgĩthiĩ igũrũ. No njugire cianĩri kuthie grade 10 twina expectations njega, tondu kuringana na gutuma prepare ni mabotete kuyadjust ni the CBC reke njuge ni mateithĩtie muno tondu ni tumite mabote kuyadjust. Improvisation moe ko improvise mangiaga kindu kiria kirendeka kingiaga. Aciari makiuria mataurirwo makiria uria mutaratara wa gukinyanirio na niguo gutikaie kugia na ihengesha. Othe ni mathomithĩtue koguo turenda gwĩtĩkia in secondary schools as they transist undu uyu ni megukorwo we well prepared na nigetha uthii na mbere ukorwo iri na uguni, na tondu CBE ni boro wa competence based education, mundu arathi na raini iria aramenya muno kumome kuthimana na STEM, kumome kuthimana na arts and sports na mangi mathi kwa social studies. Oho ni morĩtie thirikari kuheana indo cia subject itari na igoti na niguo gukinyaniria wendi wa mathomo maya. Kaitagi University wega na science laboratories and science learning materials. Niĩ ndĩngĩ suggest ati
indo ciothe irahũthĩrwo thĩinĩ wa mathomo either at primary kana nĩ junior kana nĩ senior ituĩke tax free. Music equipment, sport equipment, indo ciothe science ituĩke tax free. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Kwa hinda rĩa mĩeri mũgwanja mĩgũnda ya makĩria ma eka 4,000 ya Ngemu Kĩmorori kĩno ĩkoretwo ĩhingĩtwo nĩ Ministry ya Mĩgũnda. Nĩ ũndũ ũrehete mbũkĩrĩra gũkũ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua agĩtongoria amwe a aikari a Ngemu kũmenereria ikinya rĩrĩ. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, Minister wa Mĩgũnda Alice Wahome ateteire ikinya rĩrĩ akiuga rĩkinyanĩirio thutha wa aikari gũkaya nĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda mwena ũyũ. Mbũkĩrĩra ĩgiĩ ũhingithia wa mĩgũnda ĩno ya Ngemu ũhiũhĩtie ngwatĩro ũũ atĩ ona mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua mwena wa Kĩmorori matuka-inĩ atongoretie arĩa marahinyĩrĩria ihingũrwo gũthing'ĩrĩria Ministry ya Mĩgũnda gwĩka guo mĩtũkĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ kũrĩa bunge, hĩndĩ ĩrĩa tũrarũgamĩrĩra kũheana thikũ iria ciagĩrĩire, tũheanaga ndukũ 30 kana tũkaheana 60 na iria twanaheana nyingĩ nĩ 90 days. Na gũtirĩ handũ harĩ hakinya andũ makaimwo kĩhoto kĩao kũringana na right to property. Ako mĩgũnda ti mĩega, mũndũ nĩ mũgũnda wake ti mwega tondũ hena mũndũ complainant, a certain individual, not any mass, kwĩrwo atĩ mũgũnda ti mĩega. Haha makiuga kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri mũgwanja matirahota kwendia, kũgũra, kuoya ngombo na kana gũtabania thũgũrĩ o yothe ya mĩgũnda yao ĩrĩa methire na thithino. Nginya arwaru marwara tugitwara bengi kũrĩa bengi taito ya mũndũ tutirahota kũheo mbeca tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩhinge. Ĩndĩ na arĩa marenda ũthuthuria wa kinyi wĩgiĩ kĩrĩa kĩratuĩka nĩ wĩgwatĩri wa ĩmwe ya mĩgũnda ĩyo makĩng'ethanĩra na arĩa marenda hingũrwo. Tarĩ mĩgaĩrĩ nĩ kwagĩire andũ maire mĩgũnda ĩyo cia certificate tũtũraga nacio mĩhuko makĩendia, na ona makĩendia rĩ arĩa makĩrĩa nĩ mĩgũnda gũtirĩ kĩndũ mamahei. Mĩgũnda itũ ya Kĩmorori rĩ nĩ thiĩ na mbere kũhingwo nginya igoti rĩtue na riuge atĩ yahingirwo nĩ ũndũ wa ũkorori ũrĩ gũkũ thutha wa members arĩa magũrĩte mĩgũnda gũkũ magĩtwo kũrĩa kwa DC, metwo kwa DC makĩrutirwo mapu nĩ DC na makĩrwo marore mũndũ mũgũnda wake harĩ ori. Minister wa Mĩgũnda Alice Wahome na njĩra ya thimũ arauga ene mĩgũnda ya Ngemu nĩo mahoire ũthuthuria ũcio na warĩka nĩ kũhingũrwo, akiuga ĩmwe ona nĩ anjĩtie kũhingũrwo. O rĩngĩ agĩũkĩrĩra mũmbunge wa Maua nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũingĩria ndeto ĩno ũteti, ona gũtuĩka nake wa Maua arauga nĩ kĩhoto kĩa andũ ake kĩragararwo. The caveat was placed at the request of the farmers, of the owners, although they have already given out the title, because there has been a lot of fraud on the entire Ngemu land. So the ministry, to enable and give time to the ministry to interrogate the records, it was found necessary to place caveats. And caveats will be listed upon investigations and interrogation of the records, not at the behest of an individual politician who has no interest in the land. Na kũu nĩ kwaga kũhũthĩrwo kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire na ndeto ici gũtirĩ ofici tũtamenyithĩtie. Na tondũ kĩhoto gĩcerithĩrie no ta kĩhoto kĩimane, ene kĩhumo a mĩgũnda ĩno marerĩgĩrĩra ũberegenyi ũyũ nĩ ũgũtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ĩndĩ ũkorwo ũkĩhanyũkio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmorori Keno mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti onayo. Famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni ĩrĩ na kĩgirĩko gĩa gwethana na mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa worĩire mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũmwe mwena wa Mombasa. Makĩaria taũni-inĩ ya Mombasa, famĩlĩ ĩno yugĩte mwendwa wao ũrĩa ũraikaraga mwena wa Likoni agũthirwo nĩ ngari na thutha ũcio akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa acokire kũhurũka. Na ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria, ona thutha wa famĩlĩ ĩno gũkinya thibitarĩ-inĩ ũyũ matinakora mwĩrĩ ũcio.
Family no kuma mwena wa Kibwezi kaunti ya Makueni yugete yanyitire riboti kuma kuri maabitha a borithi a mwena wa Mombatha makirwo ati mwendwa wao uria uraikaraga mwena wa Likoni ni aguthirwo ni ngari na kiguthukio thibitari-ini umwe kuri acokire kuhuruka. Tulipata habari nikiwa hapa Likoni, nikasikia yeye amekongwa. Aligongwa tarehe 7 mwezi wa 11. Tukaenda police station Makupa Central. Tulipofika Central tuliambiwa mwili wenyu huyu kijana anaitwa, tukataje jina. Tukaambiwa huyu alishukuliwa akapelekwa Makandara Kosijeno. Kwa hivyo nyinyi nendeni mkaangalia wapi Kosijeno. Tulipoenda Kosijeno kuangalia mara ya kwanza hatukumpata. Tukapewa polisi yenyewe yule ambaye alienda kumpeleka kule. Kumpeleka emergency. Manaka alikuwa akufa, alipelekwa emergency. Alipopelekwa emergency tarehe hiyo 7 hiyo ndiye alikufa kama mwendo wa saa 8. Hospitali imetuambia tuandike official complaint. Mkubwa wa mochari tumemwambia atuonyeshe mili yote ambayo ilitokea pale kutoka tarehe 6 mwezi wa 11 mpaka to date. Tuangalie ametupatia mili milioni. Marathi na mbere na kuga ona thengia wa gwetha ndumiriri ciegie mwendwa wao thibitari-ini uyu oro hamwe na mocari-ini matigana kuona mwiri wa mwendwa wao. Nimeenda police station ya Central, nikapewa mpaka askari, nikaenda mpaka mochari, nikapata record. Hakuna record ya unknown. Niliporudi kwa polisi wakanipatia askari, nikarudi tena kwa casualty. Nikapata kuna unknown ilikuwa registered on 7th November. Na nikiangalia record inaonyesha vizuri kwa kwamba huyo mwadhiriwa aliaga the same date na akapelekwa morgue. Sasa kuangalia kwa morgue hakuna record. Watu wanashangaa sana ni vipi mwili waweza kuwa umechukuliwa na maaskari na umepelekwa mochari na mwili unapotea kupitia kwa serikali. Sasa tunaomba kama itawezekana serikali ituachilie mwili wetu tuende tukazike. Maroiga mareko kwa gukorwo na njama hithe amu maroiga borithi mari na uhoro wa aria makuruhanire mutino-ini wa barabara uria wacongereirie gikuo kia mwendwa wao. Tuko na hofu manake aliye mgonga ama waliohusika kumgonga wanajulikana polisi. Aidha kuna njama ya kupoteza evidence. Manake ni kwa nini apotee? Kwa hivyo sisi tunaomba usaidizi ili tumpate huyo mtu wetu ili tumzike. Ila tumzike. Haja yetu kupata mwili wetu, twende tukamsike, maana nyumbani anatakikana asikwe nyumbani kule bara. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Thegio Francis ni undu wa riboti ona niyo iratuhe mweke kwamba gwikiria ndugathenge mitambo-ini mwirereri ona twacokereria turi na mohoro mangi maingi tukuhaririirie mohoro-ini maitu ma Inoro Meraho. Kila kitu kibao na discount kibao. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Tigai gwetigira ndi hamwe na inyue, tigai kumaka amuniene nie Ngai wanyu, ninde mumagiriria na ndimutaithagie, ninde mugitagira na ndimuhonokagie. Kiumia giki tariki 21 wa Dithemba mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka twoyo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Jehova Ngai muruiriri uria rwagirira andu ake arokurwirira. Nyitanira na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Utanakira we mbere ya Ngai ugati wake hoto ririkana hindi iria gutamburukeirie guoko agikunyita akigirio gwe. Tukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV.
Chagura Heritage Mabati Mills ni undu wa mabataro maku mothe ma kugita nyumba. Twina offers utangitigithia cia Christmas, harry box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangi maingi. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini. Thimu ni 0709 368 000. Izaga Muranga County Gataga constituency. Idwe Brickways Properties to ina brotisha 50 by 100 na thogora wa 350,000 only. Brotisha shekodo gukuru ogikora na wake hau. Site visits ne omuthenya kuma wa afishine shito Thika Arcade 3rd floor. Urathi mukuri 0724 500 900. Orege urathi mukuri 0724 500 900. Brickways, honest real estate. Gekonyore. Baka modana veo makete kugagande matiri. Tokari gwatire. Muraiko moiro wahana jahili. Hado ini Haroyo Media Services. Turamweditheria Merry Christmas and a Happy New Year. Na riu wakarende guku ndangikinya tondu ni mwehia ago nangioka agari nange thimatu-ini batigoko timatu-ini ugo timatu-ini ayonu Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Thirikari yugete kiroto gia gukinya bururi wa Kenya gikiro-ini kia mabũrũri maria matogu muno nige gukinyanira o ta uria kioneki kia 2030 gikoretwo gigikinyanira o kahora. Uhoro uyu ni kuringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura uria werete a Kenya makorwo na mwihoko na utongoria wa President Ruto tondu aratwara bururi kuria wagirire gukinya. Sema kwamba tunasonga kutoka nchi isiyoendelea mpaka nchi ambayo inaendelea. Pengine watu wanasema kwamba hilo sio jambo ambalo linawezekana. Lakini nikuulize, je, kumekuwa na ruwaza ambayo imekuwako hapa ya miaka 27 ambayo tunaita Kenya Vision 2030, ruwaza mwaka 2030. Hii ruwaza ilikuwa inaangazia kwamba tutoke katika nchi ambayo ni ya chini sana mpaka nchi ya kiasi cha wastani, from least developed country to a middle income country. Na ukiangalia katika ruwaza hiyo tulikuwa tunasema kwamba tutakuza uchumi wetu kwa 10%. Tukiweza kukuza uchumi wetu kwa 10%, basi tutaweza kusonga mbele. Lakini fauka ya mwaka wa 2007 ambao uchumi wetu ulikuwa kwa 7.3, tumekuwa tukikua kwa kiasi cha 5%. Kwa ukijumuisha. Sasa inamaanisha nini? Tumeweza kusonga au tujaweza kusonga? Tumeweza kusonga, ndivyo. Tumetoka katika nchi ambayo haijaendelea mpaka nchi ambayo inaitwa low middle income economy. Yaani ambayo ni nchi ambayo imekuwa kwa wastani lakini katika kiwango cha chini. Kumaanisha inawezekana. Tumebakisha miaka 5. Arimi a bebe kuma gicigo kia Laikipia ya ithwiro ni marateta ni thogoro wa igoto uria maragurirwo bebe ciao ni mabroka. Arimi aya maugite mabroka maragurira bebe ciao na thogora muru ukiringithanio na miena ingi ya bururi. Gunia imwe ya bebe ya kilo 90 iragurwo gatagati ga ciringi 2,500 na 2,800 guku miena ingi. Arimi maragurirwo na makiria ma ciringi 4,500. Riu arimi aya marenda bodi ya kuiga irio nyumonio NCPB magurire maciaro maya ma migunda niguo manyihirio mitangiko. Irio cito iguragwo raithi ni broker na ciathie tondu guku kuiyoire marori ma transist ciathie riria igacoka mweri-ini wa gatano twendagirio na bei ya iguru na no irio iria twarimite. Riu kindu kiria gukiri bebe cito itire bei tondu na guthio kerwo ringi 2,500 2,000 na kindu kinini uguo riu nona turi ona thina bado korwo no twikiriro cereal board nigetha
tureherwo cereal board nigetha maundu macio magirire. Kama tungekuwa na store na mahali na jinsi ya kukausha hiyo mahindi, tungeweza kuhifadhi hizo mahindi zetu ili tuuza wakati mwingine, ama tununuliwe na serikali kwa pesa mzuri. Ukienda upande wa Rift Valley pale Eldoret, wako na mikakati ya kuhakikisha wakulima wao mahindi nanunua na 4,500, hapa sisi tunauza 2,500. Na tulinunua fertilizer kama wale wengine, tulinunua mbegu kama wale wengine, lakini ikifika kuuza yetu tunauza kwa hasara. Rere mehaririria magukungwira thigũkũ ya Christmas manyitete thinga wonjoria thoko-inĩ ya mahiũ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, naguo nĩ hĩndĩ ũrĩ igũrũ. Thoko-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtabanagio o kiumia mũthenya wa Aramithi, kũrĩ na mũigana mũnene wa andũ arĩa mekinyĩtie kuo, na gaka no kahinda ga thirikari ya kaunti kuongerera gĩkabũ kĩayo kumanagia na igoti rĩrĩa rĩũnganagio thoko-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ ekinyĩtie thoko-inĩ ĩno na agatũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Tauni ya Rumuruti ĩrĩa nĩyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Laikipia ĩhumbagwo riri nĩ thoko ya mahiũ ĩrĩa ĩtabanagio oro kiumia mũthenya wa Aramithi. Gũkũ onjoria na agũri maumaga kũndũ na kũndũ, na muoroto wa kwendia na kana kũgũra mahiũ gũkĩrĩkana mahiũ ma kuma mwena ũyũ nĩ makugucagĩrĩria andũ aingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte. Ng'ombe ciĩna goro mũno tondũ twerekeire mambura, no turagipambana nacio. Safiri ni wengi, wageni ni wengi, watu wanakuja kujionea ploti zenye wamenunua Rumuruti juu bado kunakuwa vizuri, kwa hivyo sio mbaya, iko sawa. Tuliithagia aina ciothe cia mburi, ng'ondu ona mburi, na nĩkuo mũngĩona mburi njega mũno, na makĩria Thursday mũthenya wa Aramithi ũrĩa tukoragwo na thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya wendia wa mahiũ ĩkoragwo kũrĩa Rumuruti. Na rĩrĩ meharĩria magũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas manyitĩte thing'a, thoko ĩno ndĩraroreka nĩ wĩingĩ wa andũ, ona gũtuĩka kũrĩ na onjoria marauga kũrĩ ona gatithio. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu arauga thoko ĩno ya ro kiumia ĩrĩ na ũguni mũnene amu thirikari nĩ yũnganagia kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca kumanagia na igoti rĩrĩa rĩũnganagio o mũthenya wa Aramithi, ona gũtuĩka aikari no marenda thirikari macokerie guoko na njĩra ya kũmakĩra cioro thoko-inĩ ĩno. O mũndũ agũra ng'ombe no nginya tũkahaka rangi ndĩkore, ĩyo nĩyo maki ya mũndũ. Endia na onjoria nĩ macemanagia gũkũ, nĩ kũrĩ arĩmi serious a mahiũ mĩthemba yothe, ũguo mũndũ woka ndangĩaga kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo, nĩ kwĩna variety. Soko si mzuri vile kwa sababu ng'ombe imekuja mingi. Sasa wanunuzi leo wananunua polepole kwa sababu ng'ombe ni mingi, lakini wanakujaga wanaitisha kodi, na hiyo kodi haiturudii kama sisi wakaaji ya area. Ng'ombe, ng'ondu, ngamĩra ona ngũkũ nĩ imwe cia mahiũ marĩa mendagio thoko-inĩ ĩno. Nyama ya mahiũ ya kuma mwena ũyũ nĩ hũranĩire gũkĩrĩkana ĩrĩ cama wa mwanya, noguo ndũngĩmĩtigithia. Quality ya nyama inakuwa mzuri, ufugaji ya nyama ni mzuri, ni tofauti na kule kwingine. At the best beef ĩrĩa nyama ĩrĩa njega mũno ũngĩona thĩinĩ wa Kenya yuma Laikipia, na nyama ya Laikipia nĩwe ĩtũmagĩrwo ku bread kũrĩa kwa Kenya Meat Commission, nĩwe breadaga na nĩgetha harĩ nyama ĩrĩa ya kũpackageo na nyama ĩrĩa njega. Mahiũ nĩ mega biũ, mwaka ũcio Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura, ũguo mahiũ nĩ marĩte makahũna. Rĩu ũguo gũkũ thoko nĩ njega biũ, mũndũ wothe wĩna igongona angĩũka thoko ya Rumuruti ndangĩaga kanyamũ angĩthĩnjĩra famĩlĩ yake. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ĩno ĩranĩire gũtabarĩra mĩbango ya kũgacĩrithia motungata ngũrani taũni-inĩ ĩno nĩguo ona kũgucĩrĩria aigithia. Ngiriboti Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kambuni ya Royal Media Services nĩ tugĩtwo na ngoga ya nyũmba njega ya ũmemerekia mambura-inĩ ma gũtuga arĩmi arĩa mekũranĩire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa arĩmi kĩa National Farmers Awards kaunti-inĩ ya Kericho. Minister wa Iganda Wycliffe Oparanya ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 2 cia arĩmi a iria mekũrĩhwo kiumia twerekeire. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Daniel Rono augĩte thirikari nĩ ĩrarũmbũyania na arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ. Nikubali kwa miezi mitatu tumekuwa na shida fulani katika New KCC
ambayo serikali imeangalia, imenyorosha hayo mambo, na kuanzia wiki hii wakulima wa maziwa, serikali imetoa shilingi bilioni 2 kuona ya kwamba wakulima wa maziwa wanalipwa, na malipo imeanza wiki hii. Kufikia wiki ijayo kila mkulima atakuwa amelipwa maziwa yake. Tumekuwa tumejenga damu ndipo tuwe na maji ya kutosha, ndipo muendelee kuboresha kilimo na ensure tuko na food security. Asanteni sana. Tumeenda ndani kufanya audit, na leo umeona nimereceive audit report ya hii factories yote, tuchue kama pesa ya mkulima inawekwa mzuri na kama mkulima amepata haki yake. Na tumeona ukweli kuna maneno, na hiyo audit tunafanya, na hiyo ni amana, na tumeweka tena 3.7 billion to improve all the 19 factories ya majani chai. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho tobe twikirie nituracokereria na mohoro mangĩ. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini kundu kirorerwa kundu kuri na riera ria gutuma wiigue wiganire na ugaikaraga wiguite ta wi holiday ugacoka ugacera huguru-ini cia iria-ini ugikenagirira uthaka wa maundu matiganite maria mari gicua-ini na matumite Vipingo gukorwo na ngumo njega ma. Riu ta imagine wina ng'undu yaku kundu kuria kwina demand muno ni kuo Vipingo, kundu gwaka mucii waku wa kuhoreraga niguo holiday home. Uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na riu Cascade Institute ina gikeno gigutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Jetagwo Solomon Mureithi wa Maina kana Solo. Ndirenda kwendithĩria we mũikari wa Mathira thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha, nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo, ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka,
ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Acio ciana citũ ciacoka cukuru, Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Police na guitar, police na guitar, police na guitar, Prospero anyo ifolicida. Moja tia kujonora huko TV na huko Tinoro FM. Bigina. We, nijitagwo Joy wa Masharia. Nijitagwo Jomo wa Nyathira. Na kuma tabarĩra-inĩ ya kũihũria Inoro FM, toka kwendithĩria eroreri othe a Inoro TV. Merry Christmas. Twakana mathako ino. Toka gucokeria ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithui. Ciana iria itarĩ na aciari kana andũ ao muciĩ-inĩ wa ciana wa Total Love Embu ni cionanĩtie gĩkeno thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi kĩa Lions Club Embu na indo cia kũrĩa na hamwe na ingĩ cia mahũthĩro. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Makara Kamutho augĩte rĩciria rĩrĩ rĩũkĩte nĩguo gũtũma ciana ici ciigue irĩ na mũciĩ na gũkenerera thigũkũ ta ciana iria ingĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi arĩ na riboti ĩno. Ũtugi notana ũrĩa wonanĩtio nĩ kĩũngano kĩa Lions Club Embu kũrĩ ciana cia nyũmba ya ciana iria itarĩ na aciari kana andũ ao ya Total Children's Home ũtigĩte ciana ici na gĩkeno kĩa mwanya thutha wao kũgenerwo na indo cia kũrĩa mambũra-inĩ ma thigũkũ na cia mabũthĩro. Tũraikarire tũhana kĩama kĩa Lions Club of Embu tũroria nũ tũkũhe thigũkũ rita rĩrĩ. Kũranya proposal cia gũthiĩ kũndũ kũingĩ no ĩno nĩ weronire nĩ werokire wega. So rĩu twĩ gũkũ Total Love tumareheire thigũkũ, nĩ twamarehera lota, nĩ twamarehera mĩgate, nĩ twamarehera nginya irio nyingĩ, mĩcere na mĩtu ya ngano na ya mbembe ĩrĩa kũhotithia nĩguo makorwo mena thigũkũ njega. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa Lions Club Makara Kamutho ugĩte ikero ici cia tha monanĩtie kũrĩ ciana ici nĩ cia gũciĩbotithia ciigue irĩ mũciĩ na gũkenerera thigũkũ ta ciana iria ingĩ. Tũkwenda gũka kũmonia wendo nĩguo nao maigue atĩ nĩ mendekete community-inĩ ĩno na no ciana o ta iria ingĩ iria ciĩ mĩciĩ-inĩ. Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na ciana 11 ihinda-inĩ rĩrĩ ũkĩamũkĩra ũteithio ũyũ maugĩte nĩ mabutĩtio ngoro kuona kũrĩ na andũ marameciria mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Makerutĩra kĩrĩa Ngai amarathimĩte nakĩo na marathura ũmũthĩ gũkorwo magĩũka gũtũcerera nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩa thigũkũ hamwe nao. No twende kũmera thengiũ mũno tondũ nĩ makoragwo na mawĩra marutaga nĩ matigĩte mawĩra mao nĩgetha moke ũmũthĩ gũtindania na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mageragĩra ma kwaga gĩa kũrĩa na kũrĩ babithi nĩ makaire andũ a wendi mwega gũka kũmabũra njeki nĩguo mĩtũrĩre ya ciana ici ĩgacĩre. Nĩ tũiguaga tũkĩrwo cukuru ĩkoragwo ĩrĩ free but ona ĩrĩ free no nginya mũciari kũrĩ kanyamũ karĩa arutaga na tarĩu ndĩna ciana ithatũ igũthiĩ irĩ secondary school, ndĩna ingĩ ithatũ irĩ college. Nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo help, no help ĩtarĩ roka niĩ ndĩ mũciari no nĩ njokaga mũhuko-inĩ ngamarĩhĩra na ngamahe kĩndũ gĩtagwo upkeep. Mũingĩ nĩ ũrĩtio mambũra-inĩ maya gũtambũrũkĩria guoko andũ arĩa mabinyĩrĩrĩkĩte makĩria kĩmũbuko na kĩmũtũrĩre nĩguo mabote gũkenanĩra nao bamwe. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nakuo mathako-inĩ rigi ya APL ya bũrũri wa Ngeretha ĩraingĩra raundi ya 17 wikendi ĩno kũrĩa ũmũthĩ kũbangĩtwo ngucanio 8 rũciũ gũthakwo 1 naguo Jumatatu
guthako igi imwe hari ngucanio cia umuthi cia Newcastle United ekuhingura kiharo na Chelsea thaa 9:30 na kuo thinashara guthako ngucanio 4 kuria Bournemouth kunyita ugeni Burnley, Brighton ithake na Sunderland, Man City yobrane na West United, guko Wolves ikifagirwo ngucanio na Brentford thaa 2:30. Tottenham Hotspur eguthaka mucie na Liverpool, guko cihanda thaa 5 Everton inyite ugeni Arsenal, nayo Leeds United yanurane na Crystal Palace. Rucio thaa 1:30 Manchester United ikoha rugendo guthie ugenini guthaka na Aston Villa, naguo Jumatatu Fulham igathakira mucie na Nottingham Forest thaa 5 cia utuku. Mwiroreri thaa 7 iri na ndagika 44 na hau niho tugukorwo tugitirehera mohoro maitu ma Inoro miaraho ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithwe. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku. Thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV. Nie ngikwendithiria miaraho miega njitagwo Gathoni wa Njihia.